Choice Animal Feeds. Siri yaku we murimi. Maundu-ini mothe, siri ni nice. Kosa uchekwe. Kwamukira ndukahituke mwathani thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *282#. Ndukahituke mwathani Kwamukira ndukahituke mwathani thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *282#. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Eniwe ati dawa iria urahuthira yaku ya gukinya magego no iguteithie gukura kihonia mirimu. Ogwo ni kuga atia ati to guthie kugura dawa. Ni kugura dawa ikinyaniire ikiro ona kurora dawa tiriri haria he handu handikagwo na scientific name said iroragura dawa ya magego no ningi ugikuruka kiandari ni makoragwo maugite atiriri ni ingredients iriku kana niki githiini wa dawa ici gukiri ogwo warora ri ugathie thiku citwe na Google areto Dr. Google ni ukuhota kurora fluoride kagate thiini wa magego giki kingi gikagate thiini wa magego na kogwo wakora maundu maya mothe ri ni ukuhota gutauka dawa iria ndiragura ikundeithie te guthondeka kanua gakwa handu ha gutigirira ati ndarekereria kanua gathuke nguragwo magego ana kana thondekagwo na guthinjwo. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na eduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Kuihuria Jomo wa Nyathira nyimbo ni mwaki tukeihuria. Ngai uria watumbire ndimwire ni atu iciragia njitagwo Paulo wa Jeni na ndirathikiriria tabarira ya kuihuria na Jomo wa Nyathira. Oka Kayuda Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni Ngai uheanaga uthiururukite thi yothe ndukanjeve haria wandigire gutuika ene tikuga tutingihutania ngeithi tiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oyaga tukagĩa kana kamwe tugatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Yes, come on. Nikam Builders nindathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoya ũraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nindatoire oyaga tukagĩa kana kamwe tugatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩ kĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njoke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao
toire oya gatoka gya kana kamwe tugatwe mami neungwonaga nakangekene ngari oneke nitari Sami watu sumodo Nidhari ya pero tukiyuria Netuhurie Kutiyo kenda gosoka haria tuirete neriragireo Warathi mwetikira gushokie makinya thutha nikwimena Nire ndariganirwo niwe na nikio turaranirie nawe Nendirikanaga kuri hindi wigaga tutigatigana Gutwika ene tikuga tutingihutania ngeithi urogi Ningiaga kawega kamwe kangetuma uagi mbere yao Nindatoire hoya gatoka gya kana kamwe tugatwe mami Niumbonaga nakangekene ngarigo nikinyitari Tunjezo mahogany Salimika Twendanire turia nini niwe shukuru uria twatesaga Arata manjiraga ndainoka ngugike ngari kumbugatia Tondo moe twaikaraga nawe matio ya teno tutigane Waiguaga tea wandirikana kiuria kiuni niuragia Gutwika ene tikuga tutingihutania ngeithi tiurogi Ningiaga kawega kamwe kangetuma uagi mbere yao Nendatoire oya gatoka gya kana kamwe tugatwe mami Neungwonaga nakangekene ngarigo nikinyitari Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinyiroho Asanta wega Aya geithi tiro gitego Salimu Yanga Uria nini niwe shukuru uria twatesaga Arata manjira Shokia gatho cia mwenye hale hothera gitumukira tha 8 kahitukira ikana 19 kama kawaida Jomo Wanya thira tukisonga nayo muthenya wa Friday na tukana the weekend starter ina maundu kem ngufagire muthenya wa umuthi tira mwini mwiro taraduguririe kagwathe kagwatha tuna kare tukakenia muthenya wa umuthi thina wa studio Producer Inoro the way kuma Inoro TV DJ Smash on the decks ni desk kan ni desk nakangekene ngarigo nikinyitari Leon Welcome. Mwena wa studio, mwena wa mohoro tuna mundu gitwa Jeff Munga. Baba Ithira babake wa Ithira. Ego moinera. Odo mwena fatha bugu ndo wa maundu megie digital. Mwena production Morini yuko kwenye idadi na area. Na kamuna na wito de Jeff kulia. Na Benjamin Wangari. Teteli wa jeshi. Another makere live mwana wa Facebook page Inoro FM. Thank you kwa mutabu na kahida katalisho. Tukisonga nayo vilivyo mudhe maodo na kemke, mambo ni chonjo huenda yakaja, mambo ni moto kama basi, Nejo Mwanya dhiradie akaireti kwa kenia bejo hithi mwigire cia kwirana welcome nayo. Hello Inoro, jambo, welcome. We, mutu wa Nyathira. One hu? Uhana atia? Ni thayo. Uri kuwa muthuri. Thayo akejigwa dadi. Akena muno nego kuigwa getokia ide guku mwena ama iruitha ga tubati na kuru county. Ona ndakira nego kuigwa baba itu. Ni muno jitira mundu gwe todo ya ngoma na maina maguru na fita githina. Asante wega. Mejeshi wa the alive. Asanteni sana nyinyi nye mtu nyitagirira mwaro mweno acio nyinyi wa nguvu. Ati tumegojea mundu wetu. Mtu ameitwa Simairo. Naga Kenya Sarafina Kenya kenagia mundu gwitwo Sergeant Muraya akore ageko patrol base ajete hena basi akakenia please amoro no muhiki wa ndreo ile kuma gicagi kwa ndra muthambia mutikundunya kuma dunyire joy Studio 56 Oza Yomo rada wana tebo ikimbie nayo ana ni de Murde thayo de haha ngara geto Kimotho lefti wasalimia hapo ngara. Ile kejikile chojenga. Welcome.
ya inda muigwa hau asante wega kaporo haika ithano na karaja bura kina maskini leo othe maikale mutambo ini thank you asante sana gagicokia ngatho kare tukenia hello hi baby ate haike hi baby Gai mwathani hi baby ni madira kwira maturu tatuma de romantic taje tarige ni romantic ni ndiragwita ndukijite riu hi baby awacha ugicagite urutite 70% ni tigarite thate de hakuo gukinyaga cumbiri ni tha icio na mundu angijira ni aranyenda ni njigua thoni I know ni kirera ngikuruta guo uhoro wakwe na mukaro uhoro wakwe ndo sokiro e mukaro nigetha nyone at least na leo gutaithia mucie ngikure mucie uko aje lakini mimi niko fiti niko bie do you know tuko July tuko July kibaridi cha penyeza na tondu riu eri ugawe muthuri wake amari kiama uri kugahikia kiama tiga kuruga kahikia kiama gutire mundu utairwa igua uga okorwo thingira ri mugongoni na ti watuhu mundu akue kindu he kindu ndiroretie andu a Facebook mweri uyu witagwo tena gikuyu kiega nitwire gathano muthuri thayo ni gathano ucio turari wa kindu gwitwo June ri ni gathathanwa tu gathano uni wa gathano hindi heho yukaga itanite gwitana okay bigwa no heho ni agathano na heho ya gathathanwa na ndi ari wa gwetwo January ria muga wa mbere kirira kiogomu we kana but this was a serious note that is true yeah muga naguo ya mwori nyoni ni mweri wa kaira dioi we nawe no utire we urenda yani riu agikorwo oe mieri imwe na ndui wengire tukumenya atia wina uma to nginya menye ciothe muda hena akiria oe maria toyo gatigara namo he muthikiriria ni wakiigua kirira kiu ni kiogomu kidogo uthi wike uthuthuria wike ti kiogomu ukiuga we nduri na uma we mwenyewe itaka Kenya koguo we uwe mieri 3 he mwaka ni urenda gutua njui yothe wakeri witagwo tena ikukiega kihukia mbere kuri kihukia mbere na kihukia keri nenda kiona anyway ona ukihitagia ni tugucokagirie ngatho kwina muthuri guku uretwo irungu wa muthoni ndironire ni ura kumbe no ukunure njata ni wa mukunurire I know you know nikoragwo na kioneki gya kuona riri haria talent iri tukamikunurania andu moka mamenyete ati ucio jama ni mukunuri hau ti kugwira uragwirire la hasha ndeka mwana ngendete otore nawe wendige huthira kiugo otore wenda kuruguriri kuthira kiugo utikahuthira language ya naku River Road wendi roi gogo kuruguria waduguririe muini mweru atari ina ri ukamu kumurturura akamanyeka ri mugana gwika atia noguo no kuruguria urahuthira ikuo kiogo muoyo we no ni urahuthira muno tondu wariri muri wa mugwanja ndaigua watuhenia tamaka witagwo moria nyoni witagwo ate gathatha athano athano ni kwina gathano ni wa gatano acha gathano ni mweri wa heho gathano na gathathanwa urire Benjamin kirenda teo ira koyo riu kabazi matuteithie anyway ni ndirakenire muno mwanake ucio gwitwo irungu ni ararutire wira mwega na ndiramenya niki taru nyonire video ciake andu marerorera ri marakenio niki thiini wa kamwana kau no umenye riu ariganega nawe akauga muthenya umwe Jomo ni aire platform ni wahingurire microphone rito ria kwa ria mbere mitambo-ini ino ni wajia gutwika god parent arumirira ri egukora akihanda miratino andu hawini I imagine irungu akiuga ati my role model na my god parent etagwo Jomo no ni anginumirira handu hagwitwo irungu muini aritagwo irungu makuku na mundu atukagia mwe tondu ona ajira ati na nickname atwitwo primary ndari mundu mwega aretwo riri ka kwatha andikire application yake ya internship na Gikuyu ngai itigo ni na haria haturi kamaro reference no reference wandikire ate etagwo
reference etagwo Kijidarabao Gai gakenya gatiko koyo mweru wa mugwanja riu no menyegira kuria riu ukienda kumenya ritwa ta abotige tutware kahora ukienda kumenya ritwa ta ruga Kenya no uthire kuria Kangima wakinya Kangima waharuruka Kanyanya-ini he gatura kanini muno getagwo Gatang'ara ona Gikuyu Benjamin agiraga maritwa macio marito mboko ici ndito arutaga Gatang'ara ora gukore gutwenderia matwendagiria guoya na maritwa abotige Gatang'ara endo igwe kinya ritwa Gatang'ara ikangima riu haria request kiri urenda kwandika haria request ya marua ref ati ni kuga ati Kijidarabao ndakwira at least kari kibao tari kibao hu ni muthenya wa Friday. Thank you so much DJ Smiles ndio wagutikira gutucerera kundu guku na ngamenya ni tuhariirie mwago mama ndi muhariririe wega biu asante no ni murakindisha ndiramenya kamera ni iri kamera we katia guku ti TV ne urore kamera guku tukuthagira microphone kamera niyo ikuroraga guku ni raje ana ko wina ithano irakuona kamera ndi hithe kosa ureke disclaimer ndugecirie gwika uria wikaga na hau uguo ati mwathi break itihoragia guku itihoragio auta kuruta kindu tuhoragia tu microphone ndo DJ Smiles ndi boy we yakwa ndithire mumioni eke ndimuhe disclaimer ndigienda guku twero ati twathi break ri we ndurathi break we nduguthira mbere we kare oguo no wega by the way good one akiwa ndimucerere muthenya wa umuthi kwi muthenya wa Friday asante wega oya waragio horeire guku ni ukuguthuka he mundu uranumire by the way gwitwo ikonyore niki aruga cui ni wecenjio ritwa itagwa atia kiharacu tondu wi guku atirere ora ni iharacu isho ya ihara waithiururi amekutana na waithiageni ende hutegire bwago-ini wagiri muno rijwa kiwa karisha raja DJ Smiles mukungojea sana jogia karisha ruga muini ucio mweru arenderwo kiuno ni muini na no we muini uria mweru uria urainite hega video ara trend nako ni muini na bado no we dancer wa nyimbo cia aya turigirie bwago mundu gitu Smiles tuigie nayo right and direct na DJ Smiles all the way kumena wa Inoro TV atucerera thini wa Inoro FM na orume na Kenya jitagwo jo mwanya thira twende nayo aya basi tugunoka one ngome na kobokobo iwari ariteo mweri-ini wa muga ekwa murathime agakwa muragurire ino nĩ mbica ya nacio yarĩ ngathĩti-inĩ ekwa murathime agakwa muragurire ino nĩ mbica ya nacio yarĩ ngathĩti-inĩ ya mũkuo DJ Smiles Zani na isiai mũirĩtu wa Naroko makuate ondiga ta mũgũrũkia thoko ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja acira wĩrũmande na ndiũĩ ũrĩa ũgatuo ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja acira wĩrũmande na ndiũĩ ũrĩa ũgatuo Suzi wambĩrĩria thegi kana tanya thingira mũinake watanjukia kana nĩ mũmbũro ĩno mũndũ yake ambati ĩkuĩte kĩ na mũthuri guo no rũhiũ arahaka maguta ĩno mũndũ yake ambati ĩkuĩte kĩ na mũthuri guo no rũhiũ arahaka maguta Suzi Konyita wega na cokero guo waiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku DJ Smiles wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu ndaria gũthetwo kĩnjĩra ici nĩ iregete ũkakĩoywo mwarĩrie ningĩ tobora nyiki oni
nie muteteri no nie muthukia gwaku endelea oretirie mukabo kamuiguithania gutuaga muratana yo kandwa matirio shawaka mucie waku ni usuaga wana DJ Smile. Koro wenda nĩrĩana niĩngia kwire tene tondũ wenda ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithaburia wendo nikagwatio ona nja yoria kwendete ithaburia wendo nikagwatio ona nja yoria kwendete wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete agagethoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ongi Samaterio, I can't do a na hende we ararĩa ikeno no rĩendete Samaterio, I can't do a na hende we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithaburia wendo ikagwatio ona nja ũrĩa kwendete ithaburia wendo ikagwatio ona nja ũrĩa kwendete Subukia DJ Smile. Eno Nairobi aya hiki aya Wasumbu ndoiga ndĩario gatene baba na maitũ ndoiga mũnjohere nimwanjerire no mũtimenyaga nĩndĩwonje wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũria iki kwagĩra mbeceni iki kwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima bakũria iki kwagĩra mbeceni iki kwenyũra DJ Smile. Kanĩtie na ndũraigua na ndũmano kanio koigaga nĩ mbwera rĩaigua kaĩbe arĩbe ũgatũra marabia ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga tamwa ũyũ ũrĩa ũkĩbũi
mwenda kaigua gũthũthũia inathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩtakinyakerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩgĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota mbũmbũrĩ DJ Smiles. Cũcũ nĩaire rũgano atĩ akĩrera mami arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ningĩ njũgũma njega kĩyumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njoi ya irendekana egũitĩka gatikanathiĩ rũriĩ gakinye mandang'aya tuĩke mũkomania icinga cubua ya mũciĩ mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia ĩnathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩtakinyakerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩgĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota mbũmbũrĩ aregete kũnjĩra atĩ nĩũkanitha gĩkũrutĩra wendo wakwa thitho hinya ũrĩa warĩ thegi ingĩkũnengera na kainamia karamu atĩ tũtigane DJ Smiles. ũria igiwa ndĩgĩte kobĩcigana tondũ harĩmwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa ĩrĩa ngĩũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩamatũmire ndonye mũtondo-inĩ mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnakoreria atĩ we ndũturumaga na rĩu ũranyua kinya ũkanyua iria ndũrũ njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyokereria na ndeire na Gathoni harambĩ-inĩ arĩ Nyĩrĩ atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni Gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri DJ Smiles. Gathoni akoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ DJ Smiles. wathikĩrĩria mũrũri Soni nĩ ta nyamindigi kĩanyumire cumbuki akĩgia andũ njathĩrĩre Gathoni na koya yake makiumĩra ngĩmageithia ngĩmunĩra ritho kana nwetĩkĩre twarie igĩrĩ akĩnjĩra ti mũrigo ngĩmenya thĩga nĩ arua Gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri mũtabani akĩanĩrĩra kiuga aciari akwa nĩndakinya nĩ mwana gĩkuĩ ndĩrarĩ mwĩkĩrĩire bĩrĩ njori negakunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie manĩka nuthu Ngai wa igũrũ irebeni rĩgarũranie nĩgathokore wa ngoro ũi wa mwangi nĩ kũu abiringi njoi njũraga ndithire nĩndaonoka ciarera aciari akwa matiga nĩ njambe ĩyo igakũmirwo mĩkono-inĩ mekũiganĩra mbaca we wa ngoro witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrũkũ mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrũkũ waigua Monjos mwendia mũnene wa kasi theka rĩrĩa ndoimire gĩcagi ngĩthiĩ Nairobi mwena wa Embakasi maica makĩo mataiga ngambĩrĩria kũhacwo
era vanenge jako oria ngari na kuomba ngendia kahua kahua ni karemire ni undo akanjuigana na jambe mweta kumainaga na twendagia muguka kona vide akajera onywe kanu niguo tuone andu wega mekuiganira mbasa wakoro vitu mekuiganira mbasa mamenye mwanarifu mekuiganira mbasa mekuiganira mbasa mamenye mwanarifu niwo iberekaire tugakaka wakige ndugatome ore mburoko mahindia Oetokanĩtie matotare wanyona Tamenyore anda nare mera wedodia Ruta sure oya iga mbere munyedi Onyia mathibindi tutwarane Ndukareke mabiste makwa marogerendia Ona kava ndutece maitho mahindia Ni mwago wa kuihuria Nire umawa enagia nekene onyenda Noriandere jitojaga kuria takwa Leungomera twekanatia maindia Nimone thoga rore bao perindia Ngasureo ya iga pere monyedi Nonyia mathibiti tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kava ndutece maitho maindia Yekaukatai Ndiekatei Ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twariake Ngoro gĩtihotanaga ithomĩtugo yaku cikũ nĩ arega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaenda gatia na maica kateinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora Nyonaga togurukaga ziko gaito Nyonaga togurukaga Kiuria kiambe Rendirenda utokerie nuwakuhe Iria ti mbeca ni muoyo Oinditwa Semania itagia mbeca Njĩra kaimwa Ciaranĩirwo na Judasi Njĩra kaimwa Ciaranĩirwo na Judasi Zito gaito Kaenda gatia na maica Kateinyo Na gatoteaga mbau Ona tondũ Wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora Nyonaga togurukaga Cikũ gaitũ Nyonaga togurukaga Asante wega DJ Smile The sergeant on the decks. Usenjanagia tanguo tondu bata wakuti wendo ni mbeca na wateo Koigaru miothe ni nyamu na wateo Koigaru miothe ni nyamu Siko gaito kaenda gatia na maica kateinyo na gatoteaga mbau Ona tondu wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora Nyonaga togurukaga cikũ gaitũ Nyonaga togurukaga 2, 3, yeah. Thank you DJ Smile is on the decks. Ni decks ka ni desk? Decks. Utiganu wa decks na desk. Desk ni yaku ugithoma kana yo ikarite hau. We desk ni yaku. O desk ni yako. Na ni on the decks. Oh, decks. Decks no yo ruino ni yaku no tuge ni double decker. Etondo. Onigere. Eri rakihura mweno yo na mweno yo ungi. Ru Smiles double decker ini. Ori ngenda gucita. No ni kurukiringanaga na riri na wathomeire ku. Ah, good, yeah, yes. That is true. But jomo wathomeire ku. No urahojika ni we no okire bitu. Betere tuke na kukwanyu TV ni. Tukihoji. Haya, DJ Smiles. Yes. Wita gwatia. Akijuri jita na wajita. Haya, DJ Smiles. Ore gwatia we bitabu ini ya Inoro FM. Goko ndwire muci wotu gino. Yes. Ndakora uhariririe can't theft.
Tire ka tire futini ndo hangout. Wewe ni yota ni yaga nini ndeaga. Gufanga tukoli na Morini reta ko Morini wa production. Tugufanga na tugothondekere ka anti theft room marume. Ina ka firifiri. So kai kurukia. Akini eveni urare. He. Kirari yo ri kingirika na magego ri. Kai kiraenda ku identify kiri agenda. Ndino ko wina gauti tajama. Ni ndithi. Wenda nyuaga njohi ya guthondekwo na moko ma andu. Ni kindu kingithukira no cuma. Na gikarango wega hako tuguta ni gutambura na. Ngusona. Kamuira ngumenya uria gigukinya nda. Uku ni tukoragwo na riri na register tuthiaga thingira every Friday. Kugo ndi no nyende kumenya kana ni uguka kana hihi no wende gugiuka nigetha tukwandikithie. Andu aria marathie. Tiga mundu ni egute. We thingira nduthiaga na atumia na iritu. Uthiaga ni athuri. Ni guka thingira. Okay. No wende. Ndio gwika ate. Iguka kumathakirira. Eheaga ndukirira. Asa we reke smile. Twithingira kana. Tutiri thingira riu ni athingira ne thutha hema riu tutire mitambo ini to. Ni biashara riu arahura ni kakara. Akurithia kakara. Okay gutare. Bethe smile tatu ile ni boru kuru rurashika tha ici uguo. Riu we DJ ni withikagiria music gikuyu-ini. Urban. Kana ban karwimbo kare. Kegwire by the way ni go sample te nyimbo nyingi muno. Tori ndikugwa ni rurashika gutire rutarashika. Okay. AI. Ni era trend. Malebo. AI. By the way ni gwere. No githaka ukihutia AI ri umenya Kenya no muini. Tuhutitio na kiria. No ina disadvantage na advantage. Taru rwimbo mararutire rwa kurugai. Ni rwega ona kuruga ndi aretikirire. No mina marari geku ucio AI ucio mwenye nyu. Ni kwa jarauga ati Simon o. Mura. Ai turanagania ni undu wa mashup ni AI ire yumiria. Bas. By the way, bara itithiraga nikio twiragwo twendane na tu solve maundu na wendo. No, ndekagwire according to me. Yes. Kone imoini. Reboro AI ndiroka rukaria ginyagia kuri gukira original version. Ugo kaba gwitikira niguo kuri na no mwaka tugithie na technology. Na time. Ningiuga kaba gwitikira hari hagiko na thina ni riri. Ona aria ma upload tutio inea. AI mwenye tarekeri gwiri undu ndeciritie no nacio mara upload ni andu tumoi ni hari tutwangimenya ni au meguku ni swido taru for example ni swido actually for example Kenya Joel Boro wa Kenya nderu feed AI ni raritago gwikira kamini joke de post thini wa social handles ciakwa na gutukike na monetization ni good faidika we ni ugu strike tondu na nini ni protected nyimbo ciakwa any original version ndirugo horo wa AI version AI version irahota kumenya smell irahota kumenya the original version ya lyrics lu andu aria tuyuritie copyright music ni nio magiru matuteithie matuire matuhe aja rwimbo rwakwa rungihurwo AI kweneri no na rutire na full band rutire na live band rwe in form of AI nimekuhota kuru strike tondu AI rutania maundu mothe go karu version nyingi tondu acio ni uturehokera protection yes na gwiciria hau hakire hakumenyeka ni go strike uri kindu gitagwo Google ni korona kindu gitagwo search engine nikio mundu ngi upload ni strike go agi upload rwimbo rwaku thaici ndu upload rwimbo ya itirwaku anyita tondu search engine iyo ya akoni ta YouTube igeragia kumatch I think 30 seconds roga kumatch ukamenya rutirwaku rikehe mihango wow so ni undu uria ndiramakire ni kumenya andu aria no especially kwanza reke ndie kumagweta no andu aria joy moi IT muno ni andu joy very sharp people nio mareka tawe raini yo yanyu he andu joy nacio nio mareka uguo tondu smart yako ni nyimbo nyingi how comes tutire na nyimbo njeru cia AI imundo akima ta Jomo siku no thondeke siku taru iria cirario horo wa gakuga kagathini siku by the way rwimbo rweru kuno ndutira rwimbo na AI na ndagika 10 ndigo thondekera rwimbo thondekera rumwe rwa wendo nigetha umenya ni commercial no umenya ni ndu ni commercial ri matingi concentrate gutunga rwimbo rweru to matiure rugu flow koguo maretha iria moe ni hit na no irie wega magekira in form of AI that means ni no thie jikarethi jire AI tathandikira rwimbo rwa Muratina no very fast by the way tathondekana rwikirwo lyrics out turuguri
actually kidimuheka undu itamenyete smiles ndathiaga handu saloon he murata wakwa ndamenyete guthi Sunday very early ngaigua kihura worship ngaigua cikiinwo wega tamaka mama na miaka ire ndina ndiamenyaga ni AI ndiracokire kumenya ciari AI thutha mutheri ukaigua worship ihuritwo wega ukauga hiku andu maina wega kweta huko kumbe ni AI no anyway niona hari haramakia muno AI ndingithie muno tondu kuri ona andu half tugiuga 50% ni mararegana na AI ona toaini ginya andu mesoba makauga ni ndikwenda maundu macio. Okay, tungeba kumenya original kana originality ya AI. Who are these people? Tondu tita mundu kiubete ni Jomo ura rwimbo rwa gakenia ati nitugukora Jomo to strike rwimbo rwake. AI no iguthi na mbere andu aria marakirora maundu megie kindu gitagwo technology ri technosavvy ni mona ici nyinyi. Aya father bugwa guku riu ni nditaje mo guthiro kurora nako miaka yakwa 49 na cio niguo kuga company list protector gari na cio ni cikare thi cimenyure cikuhurana nao. That's the only solution for now. Ni bodra guthondekera musani rwimbo thaisi rutirani na ati ndaika na ni agithondekaga ni wageithio ni mundu gwitwo papasi mufeje mufeje ndu agithire China papasi mufeje wa China hena maritwa marariana hena ungi nake witagwo pasa kale moja meika pasa kwanza anaongeanga Kiswahili sanifu sana sijui kama ametoka Mombasa agithike muno mehari akeno tumezipokea na njira ni turigithie tumucerere saa demwe ki afternoon lazima ni mwena ndirona guthondekagire rwimbo mundu gwitwo Mora wa Manchester kuria mwena wa Mountain View mundu gwitwo Tony Modia kuria mwena wa Rwaini akugeithia mundu gwitwo Njukuna wa Luthurio nake ni arakugeithia muno gwiciria tugicokereria ni rwimbo ni ndirathondekwo tha ici koguo like ithaa riri ringi ithaa ritu ria keri tuko tukiambiria rwimbo na muini mweru ona turajiana ona ni ruriku by the way ndarikia twambe tuthie turingire seti imwe nigetha tambe turuthuthurie te akorwe na ciugo nditu tuthiri hazo ciugo nditu hari AI matu mamuthikiriria kana AI itamuke maundu moru wamire thondeke rwimbo rwa Jomo ata thondeka house ya rua na twathie live ni twathie na wana andu agikombana na no menya ni athurie kiama matongoretwo ni Jimumo ni marathikiriria ura ndeka cigana sekondi 30 ndicio ndinaga ndio ndamba guthondekera kanini sample haya we turingire seti imwe ya bedo thikiria de backstage benya guingirira kiuriko thank you ara makiri mataboina asante sana John Mwangi Resho Jenga ajaje bogo ithie muno makiri thire smile mwira okage kaigi mire Alan munakapo tena sana na mdogo tu Julia Kirimena wa kairi githire kundu wetwa kwa Mwagi usalimike tena sana mithamo wadodo wote wasalimike nyagaka kako huo bas twende nayo DJ Smiles ena neuma moge duare kengwire kuigwa ni niero omothe ngothie na ngari ninge gwakwa mochiengo magera ngondoro ngaragu ya mwake thiraga na thiku imwe areaga ngaitana managu na mĩanga kuota ciathĩ-inĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata weria managu ũkome tiga mwĩondo toro weria managu ũkome tiga mwĩondo toro kanete na gutiare nyatindu bathie kwa iwana imbatigetie thiku imwakwe ndari undu aregete ona kuria kanyau kurugama njokie ngatho kuria aciari akwa na cucu gatuni ona njeri wa njama nikundandikira ta hindi ya wiuge gukuria cia muini mwaria ciakwa DJ Smiles weria managu ũkome tiga mwĩondo
ondotoro weria managuo iga kwe ondotoro Iyo nini wakware wapatapatea Mamili tuamenyaga ndi moyo na soka musie Narea na giae ujele kadungari asya koya Ikoyo na edu kia kiwaye ine kuwaga Induka sya kosele nyinge dobaga ng'ombe siene Nimira muroti nduka syo theika ingo nuthu Mugate wa mbomuro nenarea wa mwana mae Mugikaria na thufu na ugicukari wa nguru Kuririkana inera thebete kanitha-ine Muhunjia na rumiriri makiumaja makahurie Kuririkana inera thebete kanitha-ine Muhunjia na rumiriri athatu makiringika Mwendo wako sikuzidero nenie wanyarira Ningete mukuyo ngoye igaiteka wa urunya Yakweigera wira wothe mwaria na rataku Urareaga mikawa-ine ndongiakia mwaki Kioe banga ndario thiuka rimie masama-ine Kioe banga mumea batithagia wiririte Niorariganirwo mbere itana kwĩgira makara Ũrahinyanĩte nĩ kũrĩmia mabuti kwandu Ũgatarũkĩrwo nginya ũkonagwo nguo cia thĩinĩ Nginya wetha nguo ya kumĩra baramokaga Kĩoe banga ndario thiũka rĩmie macamba-inĩ Kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte Naiti yakorirwo ni waruthia ikomirwo ni igekimĩthaithe mĩũkĩrĩrie yarĩkia kumao ĩkĩmĩra no nginyagie mĩrĩ asanti abunda nĩkĩo ĩragwo mani mateke kĩoe banga ndario thiũka rĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte Ngĩconoka ũkenjĩra ndũrĩ na cumbi ũrenda ndute kũthiĩ ũkahoe kũrĩa arataku waremwo wĩikare niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa maitũ tiga kũrakara ya kwĩyethera ndĩrĩ goro ya kĩoe banga ndario thiũka rĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte korwo wĩ akiri ndũkĩraharirie wĩroci ũngĩrakũririe nginya tumĩrie matatũ bara ũkendia makara na niĩ ndwarage matatũ bara nginya tuone mbia twĩgũrĩre mũgũnda handũ kĩoe banga ndario thiũka rĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte nyonago na maitho ongeinaga rwĩmbo ngoiga gwitũ Kĩrĩnyaga Thank you so much atagwo DJ Smile niĩ thutha wa gũthiĩ studio ndathiĩ studio da invest na mbeca ciakwa nyingĩ mũno ndaruta rwĩmbo Ngai tuma nawe Ngai nĩ tuma nawe we na Gakenia Jomo versus Gakenia Tũrutĩrwo nĩ Smile studio Smile yes Smile tũthakĩre rwĩmbo rũu rwitũ tuĩka nĩ tũrakũrĩha maisha mioyo kuungana Jomo na Gakenia wapenzi wa kweli mbele ya Mungu na watu wote wanabaki wawili Kairi tu Gakenia anolewa na Jomo wa Nyadhira Jomo wa Nyadhira mapenzi yao ni moto hayawezi kuzimika Kairi tu Gakenia anolewa na Jomo wa Nyadhira Jomo wa Nyadhira Oh cheza ate rwĩmbo rwitũ rĩu atĩrĩrĩ rĩu rwĩmbo rũrũ AI atũrutĩra nĩ ndamũrutĩra tondũ we ndũĩ na no atunga no amĩhe words atĩ twahikania na yamenyera karwendi Ndu turauga nĩ ũnyendete kũrenda gũcenjia meciria atũrarĩ ndeto ici toro na ihenya ũguo iyo syllabus nĩ yateng'era andũ matirĩ kanyamũ nao nĩ guoya iratengeria ndeto gĩthemba kĩu na ndĩreciria gwĩciria kĩndũ kĩrĩa AI ĩrĩa ũberĩ nĩ artificial insemination
ino itago artificial intelligence. Sokera ciugo ici. Aca ti gũcokera guo. Na nĩtũrathiĩ rĩrĩ actually ona nĩyanjĩtie tiga ya hene ngiretwo hena kaleta kangĩ ke hau mbere ya AI. Alright. Ndio nĩyo njũru makĩria. What? Advanced. Ndamenya niĩ rwĩmbo ndarutaga na 3 months audio peke yake. Waga area njui ni? Sonoka. Same. Gomero mohoro ni anti Fidelis wanga na chini thakenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twiha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũrĩtie thirikari ĩrũgamie mĩhang'o ya kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo cia kambuni ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom, akiuga kũrĩ na mwerekera wetereire kũheanwo nĩ igoti wĩgiĩ thũgũrĩ ĩyo. Akiaria na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Kalonzo augĩte itua rĩa thirikari rĩa kwendia share icio nĩ rĩtumũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ waragania wa thũgũrĩ ĩyo, kũrĩa thirikari ĩtanyĩtwo gũthũkũma ciringi bilioni 244 thũgũrĩ-inĩ ĩyo. Na hamwe na ũguo, Kalonzo no orĩtie Kenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota kũinũkia President William Ruto ũrĩa augĩte nĩ ũthũkĩtie ũtonga wa bũrũri ũyũ. I'm calling on all Kenyans who love this country to unite, continue to register as voters if you have not already done so, and ensure that in August next year, precisely on the 10th, because this date is written in our constitution, we send a very clear message to economic abductor number 1 and chief, William Ruto, that a government lacking in accountability and focused on theft, corruption, and conflict of interest cannot be tolerated by the people of Kenya. God bless Kenya, tuzote tukomboe Kenya. Governor wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ agithĩtie kĩenerendekithia rĩa atongoria amwe rĩa kwenda kaunti ĩyo ĩgayanio maita merĩ. Augĩte yo ĩkoretwo ĩrĩ njama ya kũgania mũgambo wa aikari a kaunti ĩyo ya Kiambu na njĩra ya kuonia amwe ao nĩ atiganĩrie harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Akiaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra ikundi cia atwarithia andu njeki kuma mwena wa Thika, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi rĩu nĩ athinikanĩtie arĩa makoretwo makiuga atĩ Kiambu yatũranio maita merĩ, akiuga wĩra wake nĩ ũrĩkĩtie gwĩkũranĩra na mũndũ arũgame na wĩra wake. Mungu yuko juu amesimama na mimi. Wamenipiga mpaka risasi nyumbani kwangu ikakosa kuniangusha. Mungu akasimama na mimi. Sasa hizo vitu zao zote zimekataa kufaulu, sasa wamekuja na propaganda. Kule kuna Kiambu East na Kiambu West. Ushindwe kabisa. Wanaenda kupiga picha barabara huko mahali zimejengwa Nairobi ati kuweka hii ni Kiambu East na hii Kiambu West. Kuja tuoneshe yako wewe mwenyewe. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ akoretwo akĩhĩtwo tathi ya nĩ ũndũ wa wĩra wake gwĩkũranĩra, andũ amwe makĩguoyoha atĩ aikari a Kiambu matikanakorwo na mũrũgamo ũtaramenderera wa gĩũteti. Tumepangiwa kule Nairobi, wanaona kama hii nguvu yetu itatupeleka mahali tuseme kitu tukiwa kitu kimoja. Sasa wameenda wamebadilisha story, mkaanza kusikia pale mazungumzo. Mmoja wao kiongozi wa bunge aliketi kwa interview, sasa tunataka Kiambu ianze kuitwa region. Shame on you. Region ni kusema nini? Region ni kusema nini? Katiba ya Kenya inatambua constituency na inatambua county. Ama namna gani jameni? Kwani kuna katiba ingine mtu anaenda kujiandikia? Mimi wa Matangi ndio nilileta 1 man 1 vote 1 shilling. Mulikuwa wapi? Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga atongoria arĩa makoretwo makiuga Kiambu yatũranio maita merĩ makoretwo na mweke wa kũrutĩra mũingĩ wa matũra mao wĩra no ĩndĩ makaremwo. West ithuĩ itho tũtiri agũkũ East, koguo matia ũtuonia
atä nĩo maramenya mũno makĩria thaikarĩ atĩ andũ aitũ ningĩ rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe maranjia gwĩtia wĩra mũnene gũcinda ũrĩa mangĩhota angĩkorwo maremetwo nĩ kũrehe barabara cia rami ta iria marauga ciakĩtwo nĩ ambunge mwena ũrĩa nĩ matũtigithie mũcene. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wadi ya Kameno Peter Mbũrũ ahinyĩrĩirie atĩ gĩtĩ kĩa gavana mũndũ agathurwo nĩ ũndũ wa mũingĩ gũkorwo na wĩtĩkio nake na mũrutĩre wake wa wĩra. Kiti ya gavana hatutachagua mtu kwa sababu tunamhurumia. Kiti ya gavana tutachagua mtu kwa sababu tuko na imani na yeye. Nĩguo kana tiguo? Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Alright, thank you so much DJ Smiles na mũndũ gĩtuo Kenya, karibuni sana idhaa rĩtũ rĩa kerĩ kabisa. Rĩu twaria twakiuga AI nĩ yũkĩte na bunjo mũno. No niĩ ndĩta mũini no to no ngwĩtetera he kĩndũ gĩtagwo melody na message reke tuone ũrĩa megwĩka mũrĩago citũ na iria ciairwo tene DJ Smiles. Asa kegure AI gwĩciria ndĩ no marake generate melody yo maratuka no mehe melody bado rĩu mũrĩ twethaga mũgatwĩra tũmwenderie melody tondũ harĩ ona kaũndũ bado mũtangĩkinya ũrarie ũguo ndĩona inde mũini ithuĩ tũrĩ ini in one way or another tũrĩ artist inyuĩ nĩ mwateanĩirie ithuĩ tũmĩte naguo artist ni ũini tũrĩ artist weru weta rĩu artist no uyu nĩ njũĩ nĩ enginya nyĩmbo ciake no na Smiles tetha akaina ko tetha rwahitĩte ta kĩnginya rĩu twaigua hĩndĩ ya COVID. Smile ni msanii mnoma by the DJ Smiles no ikono wathire na mbere kũina ũngĩrĩ mbere piu kata kĩmixaga nyĩmbo ciake ti mũndũ wĩtamburaga no mehuhia takĩrĩrwo aku nĩro wao DJ Smiles rwagia ora kĩhara gĩake ũrĩa rĩu kĩarĩ kĩrĩa gĩkorwo kurura utarĩ na kĩrĩa itafichete mũndũ no kari nĩamenya ithe ũyũ nĩ msanii mnoma ti rũmwe kana igĩrĩ nyĩmbo ciake arĩ nginya kĩoneki watereire mũnene nditete kĩoneki ndiona utakemisa nyĩmbo ciaku idol mixaga muthikiririe wa Inoro FM ũcio DJ Smiles tende kazi miaka 10 ya ndigano ngororuo tarwo ndwano wathire nĩ ndũ wa mĩago kiugaga atĩ nĩ mĩhang'o
gethie no gekuwa mwana nendo waro meme na indo gethie no gekuwa mwana ngoro egitigwo na ciuria mwana riu ni amenyeire mwana riu ni amenyeire wajuragire itari muku gethika hatari mathiko no riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire no riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire Okiuma kwa wagire atendo iyo ni mathire na nikyo mwendo wathire ugikombora mathare kana gakwa kangikuria kuria ndani witu athire ugakunyaga ugakera ati ndani ni agikuire mwana riu ni amenyeire mwana riu ni amenyeire wajuragire itari muku gethika hatari mathiko na riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire na riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire Gikoyo rimwe akiuga ate mwana ndateagwo na twaingira Biblia kiugo ni gitutaraga mutumia uria mugi ni gwaka kaga gwake ndige mutumia mugi ni gutumiria maundu mwana riu ni amenyeire mwana riu ni amenyeire wajuragire itari muku gethika hatari mathiko no riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire no riu ni ndirariukire mwana riu ni amenyeire. Asante sana sitago DJ Smiles na tuna kemgani witu wa muthenya wa muthi go kumitabu ya Inoro FM DJ Smiles wabiye kuinale tukumenye riu 2020 wabiririe kuina yes okay sia kuri ni 2020 siakwa okay na riu rwimbo rundaigwa rwero mwana amenyeire kai gwathiete atia gutiri ndo gwathiete ntago art ni gospel ni gospel head raina video ni no ri head raina tari kaundu kama wagereire asa taha kifungo ini chorus ni fiu kina kiha fiu kana ringi ri ni karugano ka mundu ngi no mundu msanii ni tia kumwigwira reke eyugire tondu gaka no tarorothi tarora haha wone depression kaina ni mundu ona tenderete sa make up ndomo ndo ni ndaga tucinda na ihara ha heru bomo ini na katempa tetagwo muratagu tondu nde muratagu na urata ni kindu gia bata bas ucio ni turahurirwo no ni ngwenda kumenya uhoro wa ndi ndaigwa muthuri agitetera ni arenda mwana riu gwiciragia ni karugano no it happens gwiciria ni riri no kurora society okay ugakiona amwe na amwe mostly athuri ona ni wonete muthuri ungi of late ni gukoretwo na kiria na maundu mau social media ine koguo ithui atumia tukiuga athuri ni maregire kurera ciana kuri na athuri nao marauga ni maimirwo ciana ni wase athuri kana turagitu nona tu haha ugo he athuri ngi muno ndaigwa he andu tia kumira kwira mwana maheni Tiriarigio ni kirori. Tutigutũringithia ro. Kĩothera igikuo kingĩ ona inyuĩ rĩu. Tuge atia. Nĩ ũranyuire njohi imirĩragwa. Ugai atirĩria na inyuĩ mũtienda gũtũne ciana citũ. Kana atĩa Smiles? Ĩrĩa kĩrĩgu. Nũ toĩ harĩa mwana wake arĩ. No aingĩ no mũndũ angĩgĩthio nguo ĩ. Ndũngĩina ũndũ toĩ wĩna mwana. Koguo nĩ ũĩ kũrĩa arĩ. Oh. Ndũngĩinĩra mwana waku ũtoĩ harĩa arĩ. Ndakwĩra nyĩmbo ciaku ciothe nĩ ciama. Tondũ kĩrĩmu ingĩ nĩ art. Personal imwe nĩ ciama iria ingĩ rĩu nĩ art ya society. No kamini. Na tũraria rĩu gĩ society tũtiraria we tũkũringĩte. Tũra discuss generally. Athuri acio marauga maheo ciana rĩ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩtũmĩte maimwo. Nĩ mũrani ndona ndũĩ kũrĩa akoragwo. Kana mũtumia wake akĩimba arakara akĩo mĩrigo agĩkũra. Agĩthiĩ akĩra mwana akĩfeed mwana information ĩngĩ. Teo tũrũgũhora baba nĩ gũthirwo nĩ rori. Ukanyima access ya ciana ciakwa. Rĩu aciona rĩ rĩu no ko ndũrasteithia ndũra. Atakĩro nginya ndĩmateithie. Igĩkĩmona thakame igucanie. Hĩndĩ moke magaya indo.
tondu urenda ndimateithie nigetha nawe uteithikire ho taringi we no amuvire on we maraga iriku icio ndungihota utari na wendo wa mutumia ona oroko ti wendo uria wa ngoro ri respect ni aguciarire ciana ici kumu respect ti atene kuga atiru agerere njira ya kuherithia ni undu wa mwana you don't touch atiru tondu nitwahitania nawe ri na nguhete gitio ru wambie kuherithia na kunyuma ndakuhe mwana no guthii uhikiririe mutumia ungi acitecage ri you see the we kotage hikio we tondu kuhikio ni mundu ungi na mundecere ciana asa athuri aria mahikagia mundu wa riko mako me very aware na ciana na makagura mwana ucio na mburi atiriri we urenda guthii uhike kungi ndirenda no riu angiko no andega kai ngwimena gutire mundu ukuregete no anyita atiri mundu kuragete nitagukuria atiri ni unyendete smile ukauga no wauga ndikwendete you have to say yes or no when the especially in action urenda gwitu atiri ate wi murage okay riu haha ri urenda guthina ciana ucitwarire mundu ungi na gutira handa metainia tondu nawe ni wandega nduracirira nduramenda ni uratuhura ni uramena na nini ndirarira ciana ndakwira atiriri imungithii uguo murano murano oro uguo we uthii njira ciaku nake uthii njira ciake toi amutigithi mwanjie maica ni ndikire na ciana ciakwa tori ndigitigwo nacio we ndirakiona ni ugucitesa ndihota gucirugira athuri ngiri matihota kurugira ciana kana athuri aingi tutire aingi haha riu ni inyui hora tudo gweithue ona ni hakwa tondu guhoro wa society okay no turema no fifi tu ni na gakene tutihotana na tutikota guikarania ni ndo mundu matiganite no haha igaina turathi mana mwana we no athie kivyako athikara maisha maku singo kana wahika ni mundu ungi ni na ni rindi ndona na ni rindi guikara oro uguo kana ne guikara oro uguo ndina right ya kurongo na ciana icio no korire mweri kana rimwe wiki kuringana na tukuiguithania ruguo ya ukagira riri athuri nyumukaga na githuri ona mutiugaga ritare we ni ndona ni ura understand athuri ariku naturally ngai akiumba mutumia ri taru hena rugano rura trend muno muthungu athiete na kana ka miaka 2 akariganirwo ni agatigire ngari-ini kana gaga suffocate na gagakua ucio ni ucio we niki maundu maya ni ngai wa gai ucio ni muthungu no ithu tuigua guoya ucio ni muthungu ena thina wake tuigua guoya wa riri ena dementia athuri twa mwe ciana ri ciana icio iguthie citecwo ni mama wa kambo gatabe turi he biro twokeri na tieno thank you jitago je mwanya thina kuno kwa inoro twina gakenia na ndomo na DJ Smiles thank you teso goja imekata kahaba labugwa but in the meantime tukoro tugi ona no tuikia atiriri Smiles uyu ri nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amutofia carura hura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 271 hash kwamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 271 hash Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria.
Arimi a makorobia mwena wa Gicugu kuu ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite ni undu wa mathogora ma makorobia gucoka thi. Mataririe ihinda-ini riri kilo imwe ya makorobia macio irauma ciringi 20 ukiringithanio na ciringi 100 na iria maraguragirwo na hau kabere. Maranirie na mwandiki witu Johnson Muriithi. Arimi a makondobia kaunti ya Kirinyaga no mathiete na mbere na gucakaya thutha wa korwo riu ivinda riri makondobia maya maragurwo thi ya ciringi 20. Kondobia ataru makwa ndirendia kilo 15 kilo imwe ciringi 10 na ikothomithia mwana cukuru kaka makorobia turi ani meani tondu ria moka gukugurira makondobia marakugurira kilo imwe ciringi 15 gote kuri wane itu kaditenge kiwa mwana agaigirwa rucio Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni yaniriire ni irarira mitaratara ya kung'ethanira na ugwati oro wothe wa unyihu wa irio na uria ungiumana kurumirira mbura nene ya El Nino na iria itanyitwo kura guku bururi-ini kwambiriria mweri wa 10. Munini wa President Professor Kithure Kindiki niwe uhithuritio ho thutha wa kigomano gia kamiti ya ndundu ya minister akiuga no nginyagia thirikari itigirire raia ayo matinathinekanio ni mathingithi ma mbura iyo ya muniko. The government is continuously engaging to make sure that the stable food security situation we have remains so, and number 2, in the event as the scientists tell us of an El Nino, we take proactive measures to make sure that there are no disruptions. And this meeting has been able to share responsibilities to different MDAs so that we continue reviewing what preparatory measures we need to take under that law to make sure that our experiences in the past do not visit us again. So there is no cause of alarm. Everything is under control. We have enough food in the country. We are prepared for any eventuality of any deficits in the future, and all line ministries, department agencies are aligned, including the financial implications of whatever interventions that may arise. Ihinda-ini riu no agathiriirie mawatho ma uramati wa mogwati bururi-ini akiuga ona ni mahotithitie bururi gwitiria kugumirwo ni murimo wa Ebola na uria ono ngicungiriria itubia wonjori-ini wa bururi. We have received a brief on our continuous preparedness against any eventuality because of the Ebola situation in Central Africa, and our country has been actively prepared for the longest time. We have also received a brief, and there is no cause of alarm. So far, no cases reported, but our preparations and simulation and contingency measures are fully in place, and any other matter that falls within the new law on disasters will always find its way into this kind of coordinated approach. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria guku bururi-ini ni mathingatitwo gukorwo magithingatithia mawatho ma urihi wa magoti na niguo kugacirithia riera ria wonjoria wao na kuciteithiriria kwihanda. Ni ritana rikitio ni Amos Gahu uria ni mutaaramu wa maundu ma kiwonjoria hindi ya kigomano kia onjoria na aigithia, akiuga namba nene ya biacara nini itikoragwo na ndumiriri cia kuigana iguru rigie uigiririki wa urihi wacio wa magoti hamwe na njira njagiriru cia kuiga ndumiriri cia mathabu macio, undu uria umaigaga ugwati-ini wa uthingatithia wa kiwatho. Most of the Kenyan entrepreneurs don't even know what they're doing, so you can imagine what they're doing with the taxes. So in this journey when now we are becoming fully compliant, and I would like us to start it in a way that we are starting the journey of full compliance, and because I believe this is something that is going to help a lot of entrepreneurs. Gahu ni athingatite ene biacara kumathaga motungata kuma kuri ataaramu megie uramati wa biacara ciao na niguo magakoragwo mathingatithitie mawatho mothe. Even if you're doing audited, it also helps you in the auditing of your going concern. So in this journey, I want to say this, and I dare say this, that businesses in Kenya today are like marriages. They don't go wrong, they start wrong.
And one of the things that we need to do in this journey, first of all, is get the right partners. Not just the partner you're starting the business with, but also carry as your partner, right? Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie hwaini uyo metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria na kwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Alright, thank you so much Sam Njuguna. Twarithia gathini wa ngorono ya wonjoria tugicokereria cia gatha inyanya katugende kamirongo 25 gukuchagurite nishini akuye nawe muciini wo tugino tanana leo yakwa ni Jomo Wanyathira. Na ningetoka ile tuga Kenya ndona Jimmy Kuria Muranga maragwa Bobo Mesete marauga ni maraguthikiriria. Asante. Jimmy ajitaga anti. Arathikiririo Jomo. Kasima satararia. Kia kuhenania nduhuthire tensi njega mundu. Nikio uranyarariria nginya we ndaraguthikiriria. Nginya we. Kuguo harakinya haku akahoria. Toko nyarara. Tucokere ringi basi. Nikio kumuthakire rwimbo rwa John Jagger witagwo Kamundu. Kamundu toyo uri yogi. Abwitaga Kamundu. Wainirio guo niki toy munini. Atakire winite. Ahurire niki? Twi hamwe. Twi hamwe, twi ibuku-ini rimwe. Tondu auga nikio guthakire. Nikio guthakire tondu nani ndiramuona ngeciria ni Kamundu. Niguo. Tikio riu. Sawa pole tukinyite hana ninge tukaire tuga Kenya. Na nigetwo Senior Sergeant DJ Smile. Mzee kijana aliye na kipara. Ajipea jina senior. Kihara kia Smiles. Uno mekulutika no ihara. Kia Smiles tu nikio gya kwambia na thutha. Kariwe no tutaririe to nakio experience. Ndona kia Smiles. Utire nduki ya gutheka njuki yakwa. Wina itakiri fani. Tukitha kindu gitari fani. Turayo rugano ni mundu ni mweneruo Table Smiles. Okay. Kutoa kofia bros tuombe. Tukiaje kuhoya. Tukihige maitho. Hige. Yende mwenje. Omothe ndiri kindu ungiona. Fata bogo tazumu. Ati kindu live. Rameni ndakinyire acceptance. Wonderful. Ukamukia gaka guone tari kati. Kauga korago kira tu. Nje murakaruka umagira kumira. Mutocio hana yembe. Wa yembe rere mubatha. Taru ni ndigienda kumuchamburia mutikanu meruma nai. Ona kindu mwethe kaundu giakeri. Riu thina wa Jomo ni ariraga ndamuru. Ajirite ni arerete rasta. Ona indo uyu. Ona ni. Twarira niko na dread. Ana serious ndana rasta. Alafu ru hao mbere hagathie atia. Indo to ina hairline. Eni. No ni kuna twasiaritwo. Tutiasiaritwo munene. Atiriri ni mundu athia no yatumia ni mathira hairline uri uragia twana kaide koi kana gaku ni kaide tukane kai kaboy dina munya kai sawa ni kaboy ni sawa ndirade karu asa ni nyendete andu ihara tondu ni ndi munini twathomithirio atiriri mwarimu witu wa Sunday school gutiri mundu wikihara muthini tigao kogo komuria thini mumenye ni mwire Ngai mutiage guko hau ni kuga ndirauga we atuheire riri gatene abotigeru tutuke serious tariria guthina ni gwika atia yani kugiika no maundu ma kawaida asa ona mundu mutungu ni agikaga nema kabo yes tarike gwire gutire na thina reke gwire ni niki kigoro muno thiine wa thi ni uwi ni ugima wa mwiri no ni thayo wa ngoro exactly kiu ni kio kuigwa uri gutukiria tondu urutetagira no sawa no nguga generally to ria ri ungienda taru goko no amisika guku you can afford wenda yani nguga atiriri utonga waku nida eni toka ni matigari manda atiriri ngwiri atiriri hindi ria bare na mathina tiga tata ici ri ni uri wamenya ati wina mbia nduhutaga yeah that is true I would out mundu na mbia ndahutaga Notari mundu iriragia na geragera tauni na ko idathiri irima
Ili kuni gafo kwa jano na gachituma kidathi gikiura kirahenia tumaguta idio ndori oraki na hindi ndio koragwo he handu tware gachipo handu Odeon tikasi magathate inya chipo mwitu ni kwale cia thate na Odeon handu tware turuga ime gutiarite hindi wina gathate orire wathie gwikira gacumbi ukagauka wothe gakagwana ku Bale ugo smash wauga niguo gutiru twongokirite thayo wa ngoro no korwo wina indo nyingi muno wina migunda wina mbeca wina makari so ke umuthayo ni mutumi kana muthuri alafu ri uge indo nyingi gatogate no utonge fiu no watonga fiu na bia hani can afford anything so ke higirwo nyama ni gout ndagitari kuingire nyama alafu wina nginya ngari utakwathi thibitari ndagitari agwathire muithikiri wirage zoea kutembea kana kuri uthiage maguru ngari ni gukuhurukia munene ni guthiaga uguo mwi right by the way gumanishaga rwariirwo watheirwo mboga cia gutherukia titigakarango no hikirwo maguta alafu andikirwo karati nduonaga haraihu kuguo na ngari ndungitwara na rĩu na reke gwelimishe gakenia ni ukoragwo andĩkĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tate rĩu yes no tumĩte andũ aingĩ mũno makoo me wĩra jamani no no Dr. SK Machine onake no andĩkĩte andũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa ũcio nĩ mũici mũici nĩ ũkoragwo andĩkĩte toka wegega mũici nĩ ũkoragwo andĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno ũtingĩrĩ thigari kauni kega CCTV ana CCTV Maria busy ũtingĩrĩ maocimeni oh my goodness andũ agwĩkĩra electric fence andũ agu guthondeka ndingĩkuire safino yakwa ya gate andũ aku andũ anduthi nĩ ũndũ wa kũinũkio tuku alafu aya by the way nyana mathondeka irio cia ngui ta ndagĩta kama wala net tondũ ngui ndĩrakĩrangira mũici na tĩraina wa ngui onake arĩaga Isi akoragwo andĩkĩte gũtingĩrĩ factory ya mĩcinga irahũrana na ito icio gũtingĩrĩ thiimbo mathai-inĩ ciona thĩna iria cikĩrangagĩra ũcoke rĩu ndagĩtarĩ otukũ nĩ ũndũ wa casualty wahũrwo ngeta ngari itingĩrĩ aramu andũ wĩcirĩtie ndũkĩrara toro mũnene nĩkĩo tangĩnora baba tũthomĩrwo mohoro ma mathako mũici gĩcũnũkũ nĩ tuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharini na the Super League mugure wa Karuiro turabereria na kunyitanira na mwandiki witu Joel Kimani wa Juguna akuma mwena wa Moro na njira ya imwe kwa imwe kurihenya ria marathon ya mao ritavanirio rushini rwa umuthe Juguna ni ngatho mugure wa Karuiro na ni mataugo watariria uranyamukira kuma kureso ya rugongo na ihinda-ini riri tukire thukuru-ini wa muthingi kana kiharo-ini gia thukuru-ini wa muthingi wa Baringo uria ukire wodi-ini ya Nyota na haria ni hindi mahenya ma Mau Marathon kana Mau Conservation Marathon ma ikereka ria keri makorwo magigitirihwo na ni mahenya maria itanya ria urinene ria murinene gukigitira mutito wa Mau uria ugikinyite ona mwena uyu na uria ni kihumo kia njui nyingi na mahenya macio makorirwo makiambiriria o mathaa-ini ma thaa 11 cia rucini haria makiuma magayanie na kilomita 42 kilomita 21 kilomita 10 na undu umwe na kilomita 5 haria makiambiriirie mwena wa Olenguruo ni kou ni gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya muhuro na magitirihirwo guku mwena wa Baringo na ni atengeri akuma miena itiganite ya guku bururi-ini aria magikorwo makinyita itemi mahenya-ini macio na mahenya maya makirugamirirwo ni Ministry ya Mitito rundu umwe na ruhonge rwa mahenya bururi-ini niruo Athletic Kenya na ni hindi gwa gukorwo gwatirihwo na atongoria aria magikinyitie hari mwena o RPS kana mwandiki mukaru wa Mitito na
maria maturigiceirie Festus Ngeno rodo mwena atongoria angi agikiro kingi magikinyite nigetha gukiaririria ciegie mahenya maya na ona gugitigirira ati ni makorwo magitirihwo na njira iria ifatie. Ni mahinya maria magibangirwo kuma o mweri-ini kana o mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka uyu haria tukoretwo tugikiona ona ateng'eri magikika meharĩrĩria mao icigo-inĩ citiganĩte gũkũ mwena wa Kureso ya rũgongo na ya mũhuro rodo mwena Moro na oho nginyagia ateng'eri a kuma mĩena yothe ya gũkũ bũrũri-inĩ magikorwo makinyita itemi. No gũgĩeterera tugĩetereire nigetha aria magikorwo makihotana makianĩrĩrwo na nĩtũgũkorwo tukimenyithia muthikĩrĩria wa Inoro FM ahotani a mahenya maya mohoro-inĩ maitũ maria megũkĩrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ wa mahinda ũndũre mwaro na studio kuma gũkũ Kureso ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Nĩ thengio Joel Kimani, tutũngane thinacara na nuthu hwainĩ na mohoro makiria. Timu ya Nyarari cia KCB muthako wa volleyball riu mari kaguru kamwe thiini wa ikirekari ya final betike cia playoffs ligi-ini ya KVF ari thutha wao miaraho eno kwanura aruna ao Prisons Kenya na seti thatu ukwemwe gucanio githakiro kero-ini gia Kasarani Indo Arena. Prisons na aria moima na gathina gakuyukia mubira wa Savonio reception matinahota gwetiria moruru ma thaki ta Juliana na Mutira Amasi Moimo na Terry Tata aria mateithiririe KCB hanene ma kaida-ini gaka gucanio irathie na mbere ni gatagati Nyarari cia Kenya Pipeline Company na iretu athigari cia DCI. Mwena wa arume Chema eguthaka na Prisons Kenya na KPA matirihe umuthi magitungana na KDF mbere ya irabu ici icokeranite muthenya wa rucio. Akuma Kasarani tuguthuke kaunti-ini ya Embu kuria mwandiki witu Wilson Mugo atwariririe mutaratara wa uria ligi ya mbere ya rugongo ya FKF egukaraganwo weekend ino. Fixture cia weekend ino thiini wa FKF mbere no sub county league thiini wa zone A Iviana Tao. Muthano FC magakorwo mari makugua togeni Grey Stars FC thiini wa muthako uria ugakorwo kithakwa thaa kenda kivaro kia muthano. Getibori FC no makigwa togeni MFS FC thiini wa muthako uria ugakorwo kithakirwa kivaro gia cukuru ya musingi ya Getibori thaa kenda. Kageri FC no magakorwo mari makugwa togeni K-Sharks FC thiini wa muthako uria ugakorwo kithakirwa kivaro kia Mathai thaa mugwanja. Magasha FC no makigwa togeni Magic City FC thiini wa muthako uria ugakorwo kithakirwa kivaro gia Ciakago thaa kenda. Makibingiriria ni Kianamu FC aria magakorwo mari makugwa togeni Musere FC thiini wa muthako uria ugakorwo kithakirwa kivaro gia cukuru ya musingi ya Kianamu thaa kenda. Na koja wa Flori timu ya Flori wa Algeria niyo ya gatano kuma Afrika kugira horo ngaragano cia World Cup thutha wao kiroko kia umuthi kwa bro Taretha ni Switzerland na bao igire gwa gifogo gucanio ikireka aria 32 iria ithakiirwo kiharoni kia BC Place Vancouver Flori wa Canada. Hau gabere na Portugal ni magatire tigiti wa ikireka aria round of 16 kuria riu magacemania na Spain muthenya wa Jumatatu thutha wao nao kuinukia timu ya Austria mamanura na bao ithatu gwa gifogo oro umuthi. Portugal egothire Croatia na bao igire kwemwe Cristiano Ronaldo agifunga ya mbere kuitukira mukwajo wa penalty nake Goncalo Ramos akidira hotani ndagika-ini cia referee cia nyongerera Ivan Perisic amathire Croatia ya kuigiria maithori. Croatia player number 13 holds his opponent with two arms with clear impact. Final decision, penalty. Against the goalkeeper who has excelled from penalties in Lelakovic. Ronaldo. 1-1 in Toronto. Now again, there's a little bit of space to run into. Goes for the early ball, and the header is in! But now it's over for Cristiano Ronaldo. The World Cup journey continues for Luka Modric. It's journey's end. Abamba mwana michezo ugungo iharuni gutarie jeta the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Ndio shida ya timu za Afrika. Wanaongoza kipindi cha kwanza lakini wakirudi kipindi cha pili wanapotea zaidi na kupoteza mchezo. Iwapo wataendelea hivi basi tutazipoteza zaidi timu za Afrika. Nadhani shida kubwa ambazo wamekuwa nazo ni wameshindwa kumanage game kabisa. Na hizo mistakes ndogo ndogo ndizo zimeweza kufanya watacheza vizuri, lakini ikifika sasa ni ile experience inahitajika kwamba kumanage game hadi dakika za mwisho. Hapo nadhani wanamwaga unga. The only thing I think African teams will need ni time. Hii season wamemake vizuri, kufika round of 32 si rahisi. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi.
nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Winston Studios. DJ Smile. Sokorege tutha gwekera kamini kanini kita na hinya atene kwianika ina mirero niguo joneteri kitu kuonanie takaroheni DJ Smile. Kauka mwana ma nikaire mwana yue gukera tia na ndirende sajama kafadere mwana iria kaneneha ajuri ndendo kamwira mayothe kapa kwaria ma koro ihone. The Sergeant on the decks. Kahorera patima, kahorera katumide, kahorera nginyachuo, odisa tone nyapuro kire na namba yaku, bendaga kumenya kana nendara iruone rena, bendaga kumenya kana nenda soni mungenyi, bendaga kumenya kana nendara iruone rena. Bendaga kumenya kana nehigage unyuma. It's over now. Tigana nanye, but it's over now. Tigana nanye, but it's over now. Tigana nanye, but it's over now. Tigana nanye. But you don't wanna what they go, they get out of mood. Mole na jogo na sura mbaya ya timu. DJ Smile. Sababu ni yako wewe, hata kazi ninapofanya mimi hukuwaza wewe, kiuno chako wewe chanimaliza mambo wewe,